na whether ni tukwenda kana tutikwenda ri ithuĩ tondu twi consumer economy no na gutire ngari twituragira tugira ngari cia miaka 8 na kuja umuthi ungirora ngari kuria turutaga ri ni Japan na Singapore na UK andu acio mena mukana tariu kiria UK mena mukana ati gwikinya 2035 matigukorwo magithondeka ngari irahuthira maguta so ma feturu ungirora China umuthi ni marutite ngari ya cietagwo EV nyingi muno electric vehicles nyingi muno so kiria maguta as a mode of propulsion kana ati nimo maratwarithia ngari ni meguthie mathirite na nikio njiraga njugaga nginya thirikari guku Kenya no tukorwo twi andu tutareciria muno tukiinvest mbeca nyingi muno uthie kwenja maguta riria ngi magatiga na ithuĩ tutire ngari tuturaga no ko ni tuthondekaga ngari no tuge turenja maguta makuthagirwo ni ngari citu iria turathondeka cia maguta no ngikorwo ngari iria ni guka ciroka kuma njari na kuria tugiraga ngari ni mararega guthondeka ngari cia maguta ri maguta macio ni twenja twahuthira trilioni ta igire kumenja na kumasambaza ri tukamahuthira naki ni ugakora at the end of the day ni white elephant so twina guoya na nikio rona kabuni yothe igatu ya maguta cithini wathi ciothe riu ni ira transform ukona cireita energies which doesn't matter we ikota ku move kuma kuri transition wathomagira kunyo I was a bright girl uguo niguo kuri tondu uria tureka tari ungithio kore vikiviki ri ici ciekuo ri ni urona iria ciekuo cia battery so turacenjia petrol stations iria tuhuthagira riu turacieta energy centers tondu vikiviki ngitwe kuma hathie na ikuru ri na irahuthira EV ri irahuthira battery ri igukinya rimuru battery iyo ikorwo ni irathie guthira mwaki ingire station iria i hau itige battery iria inayo iheane 200 aheo battery ingi imutware Naivasha kana imutware Gilgil ndio technology no irathie iki haisaga to a way that ni turikorwo muthenya umwe na battery ira kuruta igagutwara Githumu but for now no nginya tucenjie petrol stations tondu ni ku leverage on existing infrastructure kana kuga petrol iria ciakitwo ri handu ha make ringi ri nginya ndo ya maraka ngari cia thitima ri marenda petrol tari gwakwa moke ndi mahe handu make charging ports nigetha ngari iria irarara uria wona matatu irarite station nyingi ikarare gicharge hau na charging nayo no ithiete na mbere tondu riu ni gukinyete handu ngari ni ura charge in less than 20 minutes igakone ya ihuria battery na battery igagutwara kilomita hakuhi 500 so not long from now igiorio nie thirikari kiria yagirwo gwikirira muno handu ha kwenja maguta ngamia ri ni gwaka demu cia kuruta thitima kana gwetha sustainable way ya electricity tondu kuria tuthiete Kenya is becoming a major power in terms of infrastructure cia either data riu ni undu ni kwina data centers ira Microsoft irenda gwaka Kenya na ugakora ngari cia gucharge ni cio iroka nyingi whether we like it or not tondu tariu uriaga ngima oigwa ni urenda kuria ngima ri no ni mutu uria muthondeke tondu we ndui na githii itiguo nie ngienda kwaria na gugu turariria andu aitu ri ndiramariria na radio iretwo Inooro radio tondu ni invested time na infrastructure ya gukinyira andu so I have to be no nginya jarie na language iria andu aria ndirariria maraelewa it's the same way ngari iria turahuthira Kenya in the next 8 years they are going mundu rigura ngari njeru kuma 2035 arigura ngari ya EV either ya gas kana ya thitima taketora ni hau ni tondu wa Inooro shesheni hakuhi nawe.